muthuri agure muthuri mbeca cingĩtio gĩcagi gũtuĩke ng'ombe yo nĩ ndwaru nĩ ekuona 5,000 cia ng'ombe cia veterinary nowe mwĩre agure kanyamu kangĩmũkenia mũndũ anjagia kũigua yaca angagũtithia go nĩkĩ tondũ nĩ tuonirio tũtikende kĩrũ thũke agĩkorwo ciari atumia harĩ rũmere kiugo gĩkĩrĩ kwĩyenda rĩ Nome mũndũrũme ombetwo wa number 1 wa kũgitĩra kũrũĩrĩra gwĩciria ũrĩa family yake ũkorwo ikarĩte kwa mũndũrũme maita maingĩ ũhoro wa kwĩyenda rĩ ũkoragwo nĩ wa gũcaria wĩra ũkona hĩndĩ ĩrĩa mũthuri araigua endete mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa aracaria wĩra kana hĩndĩ ĩrĩa athiĩ gũthũkũma ona acoka mũciĩ ũrĩa ona akenete nĩ mũnogu no nĩ akenete akaigua rĩu nĩ endete mũno koguo kiugo gĩa kwĩyenda especially ha mũthuri mũgĩkũyũ ona ndigwĩciria aingĩ nĩ meciragia ũhoro wao meciragia ũhoro wa andũ angĩ kana gwĩka kaũndũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa kuga nĩ arenda mũno no anga athire hĩndĩ ĩrĩa ũraigua akĩnyua na arata ake no hagati nĩ kũu nĩguo kwĩyenda no maita maingĩ mũthuri akoragwo agĩciria atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩka tũraiga rĩu mũthuri mwega nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩka ngenie family ĩno kana njuge nĩ ndonie kĩwĩra kana hĩndĩ ndagũra kĩarĩ rĩu kũu nĩ kwĩyenda no athuri aingĩ matigwĩciria nĩkĩo ũrona maita maingĩ ona mũgĩkũyũ rĩ rĩu ũngĩrora mũgĩkũyũ athuri aingĩ especially a biacara rĩ no wĩrwo kiugo gĩkĩ kĩa ngumo ndigana mwene rĩu gĩkoragwo kĩingĩrĩte wega na metĩkĩtie atĩrĩrĩ rĩmwe amwe metĩkĩtie kwĩhumba ũru nĩ kũhitha ngumo rĩu wathera mũno rĩ ũkerwo nĩ wenda nĩ ũreonania kũu ũkona mũndũ ũyũ ũkerwo ũyũ nĩwe mwene kambuni ĩrĩa wamũrora ũkona kĩgoti kĩrĩa ekĩrĩte na iratũ iria ekĩrĩte ũkona ai itiratwarana na nĩkĩo twaragia thikũ ici rĩrĩa mũndũ kote nĩ tuguo tukire mũndũ kote endete kote wora mũndũ marĩa wĩkagĩra na ona tũrĩu tũkĩria ũhoro wa iheo tondũ tukĩge season kĩu kĩa wendo rĩ ũkoraga andũ aingĩ minya matirĩ mehe kĩheo kĩu marahe mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo true nĩguo na ona ndũngĩtĩkĩra aingĩ ona gĩkohi ona to Valentine ona birthday mũndũ ũgakora hihi nĩ ũrahe mũndũ kana nĩ mamu wanyu kana nĩ your sister kana nĩ mũrata wamũgũrĩra kĩbeti mawe ona ndũrĩ wakua gĩbeti ta kĩu ona ũngĩona kĩndũ kĩega maita maingĩ nĩ ũrĩa twarerirwo ona andũ aingĩ ona mũndũ angĩona ndikuga othe tondũ ndiri hau nĩ ũkũrĩtwo nĩ gwĩtĩrĩini kuma ithuothe tũkoretwo ho ithuothe tũkũrĩire hau hakwĩrwo atĩrĩrĩ amba wende mũndũ ũrĩa ũngĩ no kĩo kĩa Ngai atakĩrĩguo kĩnjĩraga na nĩho tuma kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo no ngũgũrĩre kĩbeti niĩ nyambe ndĩgũrĩre yakwĩkorwo example yakwa tondũ nĩ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩyendete hau nĩho tũtarĩ twarikĩria ũrĩa culture itũ kana ũrĩa ciĩri itũ manatwĩra na ũrĩa kĩo kĩa Ngai kiugĩte na ikiuga atĩrĩrĩ nona ta especially gũguka rwa Ibrahimu meragwo wahũna rĩ humbĩra kĩ humbĩra nda nĩ ũkuona mũthuri nĩma nĩ ageretie Ngai akamũteithia ena tũgombe twake arendia iria ena tũbũri twake nĩ mũndũ ũraconwo nĩ ini no mũthuri ũcio nĩekũinũka mũhũtu kuma kambĩ nĩekũinũka mũhũtu na hau hena andũ maragĩa na ndĩmeraga wahĩtũkira kambĩ abore mũtwe wa mboiro nyua thathi gĩkombe gĩa thathi gĩa thubu nyua thubu wende tiga kũria mbia nĩ irathia nakuo nĩ kũrĩ andũ arĩa extreme na gĩthũngũ metagwo maisas ũcio ona angĩka atĩa kiuma wetaga good deal nĩtũiguaga andũ makuaga to matiendaga gũthiĩ thibitarĩ matikarute mbeca magatiga cigĩitangwo rĩu he gũkinya hau ningĩ hau nĩ ta mũrimũ no ningĩ togio nĩ kũgĩa na ka balance tũtigakĩende na ciothe nĩ mũndũ nĩ mũthikĩria no akĩni ndĩreguo ndĩenda na mwana wa CBC age school fees ka balance no mwaka kagĩe no tũmenyage ona tũkĩbanga andũ rĩ maita maingĩ twĩbangaga mũico maita maingĩ tũkorwo tũrĩa mũico ibatara rĩaku rĩ na ndĩramenya mũtumia ũranjigua no etĩkĩre rĩ ona hiyo na mũthuri ũranjigua rĩ ibatara rĩake hire postpone to kuma mwaka ũrĩa ũrathirire he kaũndũ abataire piũ na nĩ kaũndũ ka bata
na kaundu kau hiyo namo ne maiga ndenda guthi gucekwo githuri ki haha no riu ndingiamba guthie tondu ndeigua ciana ni iretio kina nirenda kwamba guthi kugura ndawa ya guthuguo mugongo no ndingiamba kugura tondu maito aranjiria ng'ombe yake ni ndwaru okay uria gatagati ka ng'ombe ndwaru nawe no bata no wina bata ga ng'ombe na mundu akigua ithuothe tuhana taru ni kuigua maita maingi kindu kingi ni gikugia na bata gukira tondu ni twabundithire uguo tugikura na unfortunately tukimekua na nikio na mundu ni agutura arutite wira no gutire hindi ugakenera kiria uraruta turutaga wira tweteire ukana heo ni ciana kana tukaruta niguo makona kindu kia guciona ni wega reke turute tumatigire igai atuteithia no na tugitigaga igai mundu ni ambia rumeka nyamu ye mundu ni ahure ngorobathi ahure ngorobathi kirio kamatigire kio kamatigira ugakorwo wikite atia wikarite maisha matiri haso we ni watigeirwo nendigeirwo kanyamu no nagera kanini no ningere ni mahurite ngorobathi ni merutite hau ni turaria muno uhoro wa maundu gugatia maundu mangihutika taru tuge ni gwicokeria ngatho kwigurira kindu kana ta kiu no uhoro wigie he maundu ungienda maria tokwigurira kindu ndikana ni turanyita maundu maria mana theini mana theini hau na horu ri tondu mugwici ni mumema bata nginya gukira kiria turona ni tuge atiriri number 1 wakora andu aingire tariu ni he andu twathiite mucamanio ukaiguaga athuri ni marero mathia thibitari tondu aingi mathia thibitari hindi ria mundu araigua ni ahotetwo muno na ogwe kwira uturerwo ri ukona tiri muthuri ni ekuripia ngari aigwe ikigamba handu no mwiri wake ri akaigua ni he kaundu garatua tondu ukigua mwiri ugitura handu ukoti mazoezi wikite umenye mwiri ucio wina gathina urageria kuga atiriri ni ndenda uteithio no kora muthuri hindi ria eheirwo piuri aremwo ni gukira ri niguo agathie thibitari ko akora atiriri andu aingi especially athuri matithikagiriria miri yao na koguo akariganirwo atiriri ati mwiri uyu wake ri niguo ungimuteithia kwa chief kiria arenda gwa chief okorwo ni wira ucio arenda kuruta ri ngari iyo arenda kugura ri broti iyo arenda gwaka ri no yakirwo ni mwiri uyu no mwiri uyu wi murwaru ndungiteithika ko kona mundu no eke maundu manene muno na gukunja no thiini wa mwiri wake ndai na shughuli number 2 ugakora atiriri meciria maria andu aingi ni magagwo kwiyenda na meciria ugakora maita maingi no maya mirimo mingi almost a big percentage ya mirimo ya blood pressure diabetes tumirimo twa homa turehagwo ni meciria maria matari mega ukora muthuri kana mutumia ne wikara handu agathumburwo ni meciria especially athuri agathumburwo ni meciria no ndangira murata ndangigana na mundu ndangigana thitige turanga athuri mathie kuona meta counselors kuyo ni ta kuruta igego eni tondu araigwa atiriri ndaya muthuri ungi atia we ni egutwara ngari ni ekuremwo ni kuripia ngari agatwarira mekanika ungi ni ndathumuka hakiri tondu he uria mundu uria anjirire kana ciana ciakwa itirathi cukuru no menyo na kwaria kaundu kau ni gateithagia one no part ya gukorwo ukienda tondu maundu mau ni megukuria na nikio rona suicide rate ya athuri ri iguru muno mundu athumuka na araikarite na athuri hwae athuri ukaigua makiwa ati arakithekaga in fact arakiaragia uria agakamburoti mwaca ukaigua atiriri muthuri arecuririe mwanake ni arecuririe ukona mundu ucio tondu ena arata no agetigira kwiyenda tondu ko ni endete nyama ati ni he undu urathumbura na kamera twathi na mbere na kwaraniria na Dr. J na Dr. Julius turathi na mbere na kwaria uhoro wa bata gukorwo mundu akienda toguo twakiamba muthingi witu uria twakurire na uria tukurite hihi thiini wa ki Africa ni turemagwo hihi ni gukorwo tukienda tondu tuoneti ukamba kuiga andu aria angi mbere ugathoma uthomithia aria angi ukamba gutuma mbeca gicagi Nairobi ni kurarira urarira maundu mau mothe we no ni hari nginya values we wita mundu tuguo twakiuga nginya kwiceka meciria maku ureciria ate no tukwaria uhoro wa wiraga atia wiyaragiria atia thina bena kwaraniria na ithwe nigetha tukorwo tugikinyitanira kuria mwena wa Facebook no ngumenyithie ciigia Vuka Land Realtors aria mena broti kuria mwena wa Muthara hakuhi na Muthara Primary ni broti cia 40 by 80 iria riri na thogora wa ciringi 600 kashi na
no wihike tondu broti ici ni itigarite nini muno no ngienda guthi kuona broti ici ni o muthenya ni ugutwarwo hatari na marihi na mari ona broti kuria na Ikuru handu hegwitwo Mutaita ni cia 50 by 100 ciringi 250 Juja Farm mena athi cia 50 by 100 ciringi 450 Murera Juja makire nacio cia 50 by 100 cia ciringi 550 Kamakis haria bypass hakuhi na Silicon Valley makire nacio cia 40 by 80 million nigere wakorwo kigwatira broti yaku na kuria Ithanga Murang'a County mena cia 50 by 100 na thogora waku maciringi 150 ni undu wohoro makiria kubuku broti yaku kana kwenda guthie kuona broti ni 0742 522 522 kana 0712 384 384 0722 522 522 kana 0712 384 384 kana machere kura mwena wa T Plaza kuria mwena wa Thika Town ugakorwo ugikigia na broti yaku ni Vuka Land Realtors magikurehera broti icio njega tukathi nambe na kwari uhoro wa gukorwo na bata wa mundu wa gukorwo agikiyenda na gwenda turore haha riu tondu tha ici twikihinda riu kia wendo na andu nimendanaga ni ukoraga hi korwo ni uraremwo ni kwiyenda ikana ni ura struggle ona mundu ucio ungi oka akwende hi akwende uria gutagirire ndukumenya kana ndarakwendera gutagirire tondu ndwambite kumenya kwiyenda tugaga atiriri ni psychology mundu wina ruo ngoro ri ruo ru ni ruo akinyagiria riangi na githungu ni riri hurting people will always hurt you na mundu wina kironda kana baggage na bemwe kwiyenda niki hari ni ona utanamba kuingira wendo-ini ucio kana ona wewe hiko-ini kana wendo-ini o wa muthemba wothe ri ni cekire kwagirwo ni kwamba kwikira na bemwe ri abore urekie mirigo iri titikanetie baggage bigiga kwani makao matitikanetie bigiga kuma mundu wa mbere ure mendete akimarega mundu wa keri ure wari hakuyo gukuhikia gigutiga mundu na riu no akihikire no onire mundu no bado uri ona thina wana kumbere maruo maria andu ingi moka na mo kihiko-ini kana ndugu-ini ti maruo momuthi ti maruo ma hindi no acha no kaundu kanini kahutagio gakaripuka kwiyenda njugaga atiriri abothi keheri-ini aba we uri atiriri nie ndi njenire nie ndi wairimu ri nie ndi ng'ania ri kana ni ona ndi Kamau ri ona thuri tondu no makogagwo niki nguanetie kuma tene nyabe ndekie mirigo tondu andu maingira into relationships mena mirigo ukona ndugu gutire hindi karuma gutire hindi gakena tondu wina kironda waimire nakio kuria wari woka guku kironda kiu kirohutio hanini ni baba njuru ukarigago mundu uyu ri ukaundu kanini kamurakaria ungienda tiga muthenya utu wa wendo we mwenyewe wambe wiyende wihe mithenya ya wendo kwiyenda ni kwamba kwandikana hakiri ciaku ng'ania kindakaria na ng'ania ndathomithirie na ng'ania kena ciothe taga ucoke uge ni ndamohera gutire kindu kibata na kwiyenda ta kurekia mirigo tondu aturo mititikite ti andu acio iraria ni weraria na ni cokaga gacungiriria mirimu mingi ukaigua yo ne agoria karonda kanda one agiria depression andu ingi depression thina ndunaima haha thina umite gathavari haha ni kuripuka kiaripuka no thina wari ho ingikiuga atiriri tutikiambe turekie mirigo ona kio kia Ngai gitwiraga ukaikuri ni inyuothe anogu oria mutitikanetie bethega kengure relationships ina andu ingi muno anogu ona othe uthigo propose ga mwiritu na ni monogu no amuga haha sawa no kana mundu rumene monogu no haha sawa koguo twambe tuige mirigo thi aya twambe tweohere forgiving ourselves na tuohere andu aria angi ni ndu wa bata hakweohera nigetha tweyonie wendo ri ndungiohera utambite kwitikira niguo tondu ngwiciria ona part ya kwitikira ni kwiyenda kuga kaya ni njumbitwo uhana kuma mauthe manaja nginya uria ni he maundu mangiru utangicenjia he uria umbitwo hi kwitikira gwi bata hakinya ni kwiyenda by the way oko he kindu kia bata thi no ni kindu gitagwo kwitikira
no menya oko ni tuge Hollywood tondu niyo twakiukiire tu andu monaga na magatheti ma Kenya muno ni mamana gukunja tuonirio muthuri mwega kana muthuri jamba ni mundu wina gicoka mundu muraihu riu metagwo tall dark and handsome riu wakora atiriri mundu wothe mwana tariu anake magikura ri especially rika riri ho ri mundu amba gwithima ndi muraihu ndi muiro hanini ndi handsome riu agarora oguo arora uria watirwo oguo ri akona atiriri ndikinyite kiwango kiu koguo immediately ri mundu akemena ni undu wa ti muraihu akemena tondu no koni mweru muno akemena tondu ni munoru na njugi atiriri tari ungithie guku bara-ini ri wambe rore ngari no ne muthuri mukuhe acomoka ngari nene muno ugacoka na muthuri muraihu muno acomoka kari kanini muno koguo wamoria ri miga atiriri ni nyendete ngari muthemba uyu no ukona atiriri mundu ucio ngai ona andu aria maromba ngari ri mathondekete ngari ci mifano tofauti itiganite no o mundu taste yake tofauti na njugi atiriri o uria umbitwo ni ngai iyo yari taste ya ngai in fact you are the best maithuni ma ngai yari taste ya agithondeka ogwo guthondeka akamenya atiriri ndenda gwikenagia na mundu uyu oko mundu ndamuthondeke mukuhi ndathondeka ndikenira mundu mukuhi na ndungiongererwo raihu no ngeire na guku tigana ku no wekire karatu no njugi atiriri arume ni mo wekira kongo matigekira ndiu gagikora atiriri kindu kia mbere ni gwitikira especially our physical uria tuhiana physically tondu tari ni ndikana ke yana ka example gakwa de high school ri no kali iniro yakwa ni iraihu no tondu tuigira form 1 ri kindu kia mbere ndatugania na gwisha na kihina kio kia rumetwo primary ajirie ndetiro rito muthenya wa mbere ndambire gwitwo ngiheo nickname handu ha gwitwo kimaningitwo Kimnos riu kindu kia mbere ndanjire gwika atiri ni kwimenani iniro riakwa ora hindi ndaigua ta ingi kon hindi ngaigua ta iri ngitinio no igua koguo ri miaka ina ya high school ri yes ni ndakenirio nio no hari na korito ngicoka ngithie university ngitugana nayo nganda imite na okuindi ina iniro ndabo ya riakwa no nake aigaga kiria kimukenagia muno ni iniro riake akijira baithe ni tuthite kuhanana tondu riaku tire ihuta riakwa no marakuhanania ngiria laite garden no hendete iniro riake na niguo ri nene na ni ndiendete riakwa ko ngiria laite tiriri he kindu kiendagwo na kia bata muno especially muthuri witikire uria uhiana mutumia witikire uria atumia ni maranywa indo mageka maundu niguo macenjie gukunja no thiini ngoro ndicenjetie no iria ningiwa atiriri number 1 itikira uria umbitwo ni ngai agikumba uguo agikuhaka karangi kairu ni amenyaga he mundu muiru ndari na mahitia na nitugoka hau ha atumia gwicenjia we na gukorwo magika maundu matiganite tuko tukihau ni njui Dr. Jane ni gukorwo agitutariria na ririkana tugithia na brand na mweke wa kunengeria ciringi 300 twi na hotani ana na tutigetie kunengeria ahotani eri haria thini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account name kiugo ni Jaza wikira ciringi ciaku 99 wakorwo kinengeria ciringi 5703131 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 99 wakorwo gikihotanira ciringi 300 otugithiaga na mbere na gukorwo otukiaria cihoro cia wa kwiyenda wina kiuria wina kio kiigie kwiyenda wina handu waigua ha utiaraniria na ithue ni tuwithi na mbere korania na ona thimu no tugukihingurira nigetha ukorwo ugikiaraniria na atarani itu muthenya wa umuthi nduke hau ha kucenjia mundu uria hana twari horo wa kwitikira na he maundu tutangicenjia tora ihundo ngiongerera ono ngienda no wikirire iratu ndaihu no ni turona ru thiku ici heida gora mundu igwa hihi ndire munene makiria uria hihi ngienda ageka maundu ndi muiru muno atumia ngwiciria ona rimwe we ni mahutitio ni kaundu ka riu nginya you know mundu ru nake we stage yo ri egucokia tuge we ndoria wa kiambiriria wa kwiyenda atia Kenya bejugi atiriri thino tutika tureiki tukona andu na he andu aria turoaga iguru nio tuga atagu acio nio menta itu
hihi aria kugutukira family ukona uri umwe thiini wa atatwana na hiyo nako urarutera kana cukuru ire urathomera andu acio the kinya ciarire matiaga kugia na kindu tungiuga kiugo iguru wa muturire waku na githungu tugitaga influence ko tuobirwo thi mundu wiki ire no gerundie ni influence de nyiki na nona mwana uyu aciarwo wewe muciari nduri wa muonia kwiyenda muciari na igawe thiko ici we ni urekona muno anga ni uhanite o muno mundu ajagia kwimena kuma ari o munyinyi matunda maya wonaga magucungirira ri ti thina wo muthi hihi umwe aciaritwo marire guothe no niwe hihi muiru ature na ngania kwa nyondo the no itene ndo mega ngania netha katiga ngania ugakoraga atiriri mwana ucio akuririo ya atiriri kono jeru heri no nyendwo number 2 hihi ni ateirwo ni mwanake agithia kienda mundu mweru akona kode mweru kana ona vice versa kode muiru kana kode chocolate ko hinde chocolate ri no ndikiendo makiria ingiuga atiriri hau ni kironda giko kiumite handu na nikio ndaiga no mwaka twambe turekie mirigo wirore gicicio-ini witikire thikũ cia andũ mathi mathecwo cindano cia kweria kuongerera sitting allow njikarĩro wagĩikaria gati ũkaihũra nĩkĩ tondũ nĩguo andũ maroiga hĩndĩ ciothe mũndũ acenjagia nĩkĩ tondũ nĩguo andũ maraiga we ũrauga atĩa your inner voice ĩkwĩraga atĩa wathi kuongererwo nĩkĩ tondũ hihi nĩ ũronire ka magazine na ĩkĩo ndaiga influence nĩ nene kana ũraiguire thikũ ici andũ marenda andũ mahana ona thikũ ici twĩna social media na nĩ njogu makĩria marona ng'ania nĩo marendeka tondũ mahana ũũ kwĩ hĩndĩ kwendagwo andũ aceke ningĩ gũkiuma ũguo gĩthiĩ atĩa mũndũ atangĩmenya rĩ wĩtĩkĩre rĩ uge niĩ ona andũ maroka mahana ũũ kana mahana ũũ niĩ Ngai anyũmbire ndĩ mũmbĩre ũrĩa perfect niĩ ndĩ mwega ũguo tondũ kwĩ maũndũ tangĩcenjia kwĩ maũndũ me thĩinĩ wa hormones ciaku ũtangĩcenjia umuthi mundu na hips no ngimura hinja cithire ri ndangĩcenjia mundu tari ni hinya guciikira unless ukihũthĩra njĩra itiganĩte no ingiuga atirĩrĩ tondu twanagia na kesi ukaigua mwanake akio nie ndendire mũirĩtu ng'ania tondu ngimwenda ri ahanaga no ngicoka kumenya atirĩrĩ ndamuikia nĩ ndena kesi ndanakĩigua teo ndamuikia ngicoka ngikimenya atirĩrĩ indo ciake cia mane nyinyi muno thiini wa uria ndonaga yani we mwenyewe ri gatagati kwa ndamuonaga na uria ndakorire ri kiu ucio ndikiraga nakiona ori aboto ari mwiritu swimming abe huruka ngira maine ni ukimenya kana ni wa moguo tondu rangi ni ukiamboga gĩitĩka rangi no amboga itĩka na maũndũ ma mothe mehakagwo magathira na ngĩkora kĩindo gwĩkĩrĩte tondũ nĩ cia sponge rĩ wagĩthi maĩ-inĩ nĩ gũkire makuma nĩ kũnyua maĩ na makĩria ũguo nderaigĩtu atĩrĩrĩ wĩende reke mũndũ akũmenye we nĩwe ũyũ nĩguo ndariĩ nĩguo ndombirwo angĩkorwo ndegũkwenda ũguo rĩ tembea na Yesu reke Ngai agũtongoria kuonie mũndũ ũrĩa agĩrĩire nĩguo koguo ũhoro wa kwĩyenda na gwĩcenjia rĩ nĩ tũtige kwĩ influence na marangi maingĩ ũkĩona andũ maranyua ndawa nĩguo merũhe kuma mũtwe kinya kũgũrũ mũndũ ndeyũragie gũgũthũkia higo kana gũgwĩka atĩa tondũ mercury icio imwe nĩ njũru mũno hydrochlorine icio ciothe andũ nĩ matigane na maũndũ maingĩ wĩyende na ĩkorwo wagĩcenjetie rĩ rĩu kĩende ũguo hana ũguo wecenjire gũtirĩ ruo love your mistake love your mistake ndamaitia maku wĩohere forgive yourself no kuwe maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũĩ kuma wĩ kanini o toguo Dr. Jane auga ukoretwo kirwo guku kwendekaga andu erũ we wĩ mũirũ nĩ maũndũ kuma rĩrĩa warehirwo thĩ ĩno rĩ nĩguo ũĩ koguo angĩkorwo wĩna mĩaka 32 nĩ mĩaka 32 ya kwaga kwĩyenda ndikuga kwĩmena kana kwaga kwĩyenda kwaga kwĩtĩkĩra rĩu rĩ nĩ thabarĩ mũndũ ekwenda kwanjĩrĩria na nĩ ugire ũndũ ũmwe wa no nginya wambe one land kana wambe uriganirwo ni maria woe gathabarĩ kau higa ko kahana tena hihi ni andu othe mahotaga kuriganirwo ni maria ukanjia ru kwemenya weru niguo kengure iyo ni thabarĩ imwe nditu muno
nditũ tondũ ti thabarĩ ya na gũkũ nja, nĩ thabarĩ ya meciria. Na no menya twĩtĩkagia ũrĩa meciria maratwĩra. Waiga we tuge we ta mũcong'i, wĩtĩkĩtie mũcong'i. Ta rĩu for example he mũirĩtu warĩ cukuru gwitũ, na mũirĩtu ũcio rĩ nĩ arĩ na thauti njega ya kũina, no hĩndĩ ciothe rĩ ũkũmũigua akĩinĩra kũu wiki, no tuoka okorwo nĩ nyamũ ĩtagwo CU rĩ ndangĩenda gũtongoria, nĩ kwenda gũkũinĩra na kũu thutha. Mũthenya ũmwe rĩ tũkĩmwĩra inithie, no hĩndĩ inithirie rĩ agĩcoka akiuga atĩ thauti njũru mũno. Ndamũria igire atĩrĩrĩ, baba anjĩrire thauti yakwa nĩ ĩbataire kũiguĩka thĩ ĩno nĩ ũrĩa ĩ njũru. Anaigua kĩina. Ngĩta arutwo igana ũna ngĩmoria ta ũhoro wa thauti ũyũ, othe makiuga atĩrĩ aina wega. No process ya mũirĩtu ũcio gwĩtĩkĩra, ona ndigwĩciria nginya ũmũthĩ nĩ arĩĩtĩkĩra atĩ no ahote kũina. Na koguo kora atĩrĩrĩ, ena wathe, nĩ arathua meciria, nĩyo process nditũ mũno. Na nĩho tũheragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩhota gũcenjia meciria macio rĩ, number one, ti gwĩtĩkĩra tu, nĩ kũrora kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũheaga mbica ĩrĩa ya ma biũ, mbica ya ma, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ũmbĩtwo wĩ mũbano wa Ngai, ũkamba ũgetĩkĩra fearfully ti guoya fearfully waga atĩrĩrĩ, nona ta ũrĩa andũ magĩthondeka computer kana thaa oko kanyamũ kanini ũkonaga gekĩrwo kahoro ũguo akaigĩrĩrwo, maya guoko kwa Ngai nĩ kũnene. We ta imagine guoko kũngĩũmba thĩ rĩ, kũromba iniũrũ rĩaku, kũu kaniũrũ gĩaku nĩ kanini mũno, Ngai ombaga gagathima pole pole na akamenya atĩrĩrĩ ũguo gaka nĩ gakahihia wega. Koguo wambe wĩtĩkĩre ũrĩa Ngai ugĩte igũrũ rĩaku, ũcoke ti gwĩtĩkĩra tu, ũndũ ũcio rĩ hingũra kanua gaku, onokorwo nĩ kwandĩka ũkwandĩka handũ, ũgokĩra kĩroko kaiga nyũmbĩtwo ta Ngai na ndĩ mũthaka o ta ũrĩa Ngai endete. Ciugo icio cokagĩra maita maingĩ, eventually kiugo kĩu gĩthiaga gĩkanyitana, meciria magetĩkĩra na kiugo kĩu, magetĩkĩra na kĩa ngoro, atĩ ona mũndũ na gũkũ nja no akwĩre ũndũ. Ta rĩu no gĩthiĩ wĩte ngui mũrũthi rĩ, ndĩngĩciria ũhoro waku, na ndĩrĩ kũu, ona ndĩngĩgeria gũtuĩka mũrũthi, ona ndĩngĩthiĩ saluni atĩ yuge atĩ nyongerera maguoya. Ngui ĩyo ũguo nĩguo yombire, ona ndĩgũcenjia. Na koguo wĩ mũndũ wĩtĩkĩra ũrĩa wombirwo nĩ Ngai, na wanjire kũrealize atĩrĩrĩ atĩ ciara icio, magũrũ macio, maitho macio, matũ macio, Ngai amombĩte akĩendaga ũhiane ũguo. Koguo ngĩmũnyita wega nĩgetha tũikirie nĩ atĩ ona mũndũ oke akwende atĩa. Na hau nĩho tũgũka tũgĩcokeria rĩrĩ nĩ mũndũ nĩ okaga na agakwenda hihi ũrĩa kwagĩrĩire na agagwĩkĩra maũndũ mothe, no tondũ ndwĩamũkĩrĩtie rĩ ũbrokaga ũguo atĩ nĩkĩo Julia ciarenda utakĩendete. Uguo ona mũndũ angĩũka ona akwendete, we mwenyewe ũtambĩte kwamba kwĩĩtĩkĩra, ũtambĩte kwamba kwĩyohera, ũtambĩte kwamba kũmenya atĩ he maũndũ thĩinĩ waku ũtangĩcenjia, he maũndũ ũngĩcenjia nĩma na nĩ gathabarĩ onako tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩka gwa kahinda, no wambe wĩyende no menyerwo na mũndũ ũyũ ũngĩ agĩũka gũkwenda rĩ ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩria wendo ũcio. Nĩ ndĩreti njega mũno makĩria o tũgĩthiaga na mbere, no tũkomba gũikĩria tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tũgĩcokereria ngoro ngĩrora mawoni maku na tukorwo tũgĩkĩranĩria nawe ndũkae gũthiĩ haraya kĩtwambe tũthiĩ matuka-inĩ. Urerorera Kameme TV.